Good. Thank you. Ogethia na mbere na kwirorera tafarira ya Inoro Rucini. Ungikorwo na kiuria ukwenda kuria na baito ya SMS goko studio ni 22488. Turi na mheshimiwa Kanini Kega na nowe chairman wa budget na uhoro wa besha kuria bugeni ya Florina. Ni arikia kwa mukirwo ni Njoroge wa Githiji. Ugwo ni na ogethi tu mheshimiwa Kanini Kega gaithe karuci. Hey, thank you muno kama u. Na ndia ikena ni ukinyitwo geni. Eh. Na ni ngenaga higo cio therere ndoka guku. Niguo. Tondu ni tukoragwo tukiarĩria andũ aitũ tũkamahenda tũgĩtaũ na niĩ nĩ ndakwĩrire hingo ciothe rĩrĩa ndoka ndĩgeragia mũno mũno kwaria ndeto ciama ndeto njĩkĩre mũkonde ndeto thuthurie na nĩndaiguire mũthenya ũngĩ ũkiuga ũreragia ndeto irĩkũ nduĩire nĩ ciugo nderirwo nĩ rĩrĩ nĩ retired captain kong'o wa mũigai ndeto ũruĩire nĩ cia bata mũno na ndeto ngĩrũgama nacio rũcio koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũkĩgeithia eroreri othe a Inoro harĩa hothe marũma na mũno mũno akũrĩa gwakwa kieni tondũ Kamau nĩ ngwĩraga tiga nĩyo ndũngĩnjĩtaga ndũngĩkĩnjĩtaga ndĩu na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamangura tikuo tũkoragwo na airport na airport igĩrĩ ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũrĩ ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Watuka kũrĩa ndaciarĩirwo ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nairutia matũra maingĩ mũno magwakwa na nĩ ngenaga tondũ andũ acio nĩ maheire gĩtĩo kĩnene mũno makĩheo igĩrĩrĩki wa gũkorwo ngĩmarũgamĩrĩra nĩguo itĩna rĩa mbere kuma 2013 nginya 2017 na makiuga okuo rĩngĩ mũtwaranĩte atĩa ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũmwe ũmwe tu wa mũmwe ũrĩa wacokirie na ndiacokirie tondũ ndarĩkĩtie gwĩka maũndũ no nĩ kuona monire atĩ hena mweke wa mheshimiwa wa Kanini nĩ kũruta wĩra na nĩ tũtwaranĩte wega tondũ andũ acio twĩ ndũgũ nĩguo na nĩ ngeragia hingo ciothe ngĩaria mĩgendere yakwa na ngĩka ciĩko ciakwa ndikaneke kaũndũ karĩ irakaragia andũ acio na nĩkĩo tũkoragwo twĩ na andũ nĩguo thengio nĩ njuĩ no mekũnjĩra no mekũnjĩra ũrĩa mũtwaranangĩte nao haha SMS 22488 niĩ ngwamba gũkũria kĩũria kĩmwe tu na gũkũria kĩũria tuona ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tũkĩmuramura we nĩwe chairman wa budget na maũndũ ma mbeca tuona ngathĩti ya Daily Nation karatathi kana thutha mbunge nĩ marenda kũgĩa na mũgambo ũhoro wĩgiĩ bũrũri gũkomba mbeca hena ngawatho ũraharĩrio wĩgiĩ gũkomba kũratuĩka mũcimo Kanini Kega nĩ tũkombete mũno gwacoka gwatuĩka ciakombwo taru bũrũri wĩna thirĩ wa ciringi tiririoni inyanya ciakombwo atĩ wĩra ũrĩa irutĩte nĩ ũrĩkũ ta theri ũhoro ũcio wa borrowing wa mbere njuge Kamau gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirĩ na twambĩrĩrie hau gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirĩ thĩna ũkoragwo andũ makombe mbeca marĩe andũ makombe mbeca marĩhe mĩcara andũ makombe mbeca mathiĩ keno no ũngĩkomba mbeca wakereri ũngĩkomba mbeca wake barabara ũngĩkomba mbeca wĩkĩre thitima ũngĩkomba mbeca wake mathukuru wake iganda hatirĩ thĩna noguo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkombete mbeca na niĩ ndĩraria ũguo ndĩ chairman wa budget na kwĩragwo facts do not lie twina value addition nitugukorwo twina fegi nitugukorwo twina empowerment center nitugukorwo twina ginya gym nigetha ginya imwana iria ciendaga gukorwo ikienda gukorwo igika gym na maundu macio mothe nitugukorwo twina nacio hau ginya kiwanja kia mufira amuthamini na ciangi othe nitwamathondekera kiwanja kiega kugu muthenya wa rucio muthenya wa vata to nirio contractor agakorwo akinengera ministry nigetha tukorwo tugitafarira rire president good. Kanini Kega. Wenewe we mbeca ni jetekeria guria ciori ci ciothe. Todwa ni okire na mbeca cia bururi. Kuri andu maturite na ruo ruingi muno. Dika ni mbeca cio ni mucikira budget ni ari mwari maritaire. Ni ndona kiuria kiu haha e mwari muretwo William Njoroge. Arajira Kamau ta juriria tu. Mbeca cia ari mwari mari ni ciikira kwa budget ni kana guthiaga atia. No yes italia ni ndeto ona ni ciginyeire na ndika ni aruta before I think 97 yatia leo ni amahinda maya ni maroretwo ndetire ni kindu kuma 89 kana 97 na ni gukifuatirira na kiria kikoragwo ni budget line ite kuretwo iriho na ni ngurora
Iyo ni assurance ndire na kuhia rutani ati ni personal ni ngufuatirira haki ya mundu tondu angikorwo aria ngi ni turamaria pensions ciao naguo angikorwo right ya mubuge ni araheo ya MCA ni araheo ona mwalimu aina right yake gukorwo akinegerwo pension yake tondu pension ti favor mundu akoragwo ahetwo pension ni kiria we wa rutire nayo thirikari igakorwo ikiongerera kiria nayo thirikari yabatari gukorwo igikatia ikiongerera ugo ni gufuatirira na ni ukuhe namba nigetha angikorwo hii ni makorogo na organization na ni wega muno aiko ni mari group manyitanite arutani acio ni wega makorwo makiturehera memorandum nigetha na ni ngorwo ngithondeka budget ino tugothondeka ya 2021-2022 tukorwo tugikira mbeca cia ikorwo ni moigwa ari mwaria mwaritaire muhariri undu mwega murehere mushimo kanini kega ruma ngikurehera ku mangidehera ni ofisi yako na ni nyendaga kuga ofisi yako ireke EACC gorofa ya 26 ugire hau kana ngikorwo ni ukunjaga ni ugutiga kana ono ngiaga uguo bunge ugejaga bunge ni ono ne ane petition hiyo ni gutigirirwo ni yagi nigo nigo ego kinyera ni getha one uria ukumateithia he no ndure yumiri haha na message hinde ria mukwaria uhoro wa corruption twanagwa biane ci yagwa hinde BBI iroiga ati macira maungumania masolvwo within 2 years na ni wacokero guo waiga nigetha wakuo huo ohwo wa gutaho indo kireyete kiguo gukoneka ta mieri ikorogo ikirongoreria mwena omwe wa andu a siasa na njira nguhire ikoneka tari mieri ya irongoreria andu atangatanga no korirwo the ni aichi tondure kamau fanga kana thori irengaga igithie na igicoka wathoyu utiri mundu rongoreirie no hihi ungithie handu uge mucemanio ine muici muici we mwenyewe ona utaugete no ni athitukaga na nikio ungirora forithi iria ikoragwo mihakaini iria ikoragwo igituiria kana wina dawa ithiaga tu ikoragwo ikurorete oro uguo ona gutiri ndungi ti atene machini makoragwo mena cio cia kurora kindu kirinda maroraga mundu tuoro uguo ati ungioneka wina tumitugo todo leria mudo ehitie ni akorona hari tumitugwekaga ni hawa menyekaga niki kinato mudo ogwe ati hi wathora thondekwo ni undu wake akikorwo kiri muijiri then watho toginyo gichemani naguo no akikorwo gutiri undu muru wikite ri kama uge kimakio ni watho niki watho ucio reke tuwikire kama u nigetha jiarwa ile igoka na kukuge andu rama kahea nginya ite moving forward nigetha chapter 6 iria twekirira gativa ini ikorwo kivuatu no nike gitumaga no kiuria ndio na gikimira nike gitumaga ekwirwo au gumania amuna watagataga ni matindikagwo muno gukira ekwirwo au gumania amuna wakireweke ni ndigwe ti ureke makoneka tamatherio muno ona mudu e governor kwigwo ni acoka na aria ngi ni kuingata maingatu kama ni ndigwe ti uguo na ndionete uguo duonete dieti yonete governor akigatwo na governor agicokio cira mudu kuricira wo cira wa mudu kuringana na kihoto kiria kiriho na magoti maitu ni tugire magoti maitu ri matikoro make direct ni mudu na for sure I'm happy magoti maitu matikoro make direct ni mudu twanona andu matoritwo igotine na mudu agakiyo ni igoti kugo direta ni na dire na wigireki wa kuga ati ngania ni guilty kana ngania ti guilty ono muthi uyu utiri handu dire na uga ati ngania ni guilty na ugumania tondu dire na wigireki ona ithu utiri mundu wina kihoto gya kuga ati ngania ni tigan mundu ugire ati ni mwikuwirwo andu rama batari gukorwo magitua ciro ucio ni igoti no ningi ni kigitumaga gukorwo andu aria kaingi marenyitithania nawe mena to history tukari twega na niho muthungu augaga atiriri tanyo ni arataku menye mitugo yaku angikorwo kabau serious ri utwaranaga na mikorari chances ciaku ni gukorwo ri mukora no angikorwo twaranaga na andu wega kamau chances ni kuonania we na yori mundu mwega ciuria igire tutirihe tuna dakika ithano tu tutigakire mweshimiwa na ni cia gwaku muchie one kamau toriria uhoro wa title deed cia mwishweri mweshweri gucia he kurugita guoguo number 2 ni mudureto wajiko na ndigucia ni wajiko wa ndwakuru arenda kumenya uhoro wa pesa ya wazee wa mitaa walikuwa ameambiwa wazee wa mtaa watalipwa pesa yao mwisho wa mwezi pesa ya wazee wa mtaa wapi na batuta ito didi sha mweshweri turekia na ihenya mweshweri
ni mugunda waheanitwo in 1960s no rimwe na narumoro wodi ya narumoro kiamathaga na adu wale the manage manakoro maribere yako maria bunge manageria kuheana title gukirema but in 2016 itwo kire tukihe andu acio title na twa mahe title ni kwageire o amwe ao magithigo tini amwe ao 90% ya title letwa heanire kama 90% ya title ya do mwishuri menacio 10% ni cierwa milioni igoti na cierwa milioni igoti ni undu andu amwe kuhanyuka igotini kurugamia tondu andu acio na ni very clear na ni wega tuge hari amwe mathiete o acio nene magathie mageka kindu gitawo double allocation makendia migunda hana haria no tureda kumathaitha tumere atiriri rutai ciro ucio igotini thirikari ni itikirite kumuhe title tondu na value ya migunda iyo ya umire kuma giri magana matatu leo ni milioni igire tondu ona lami ni turamekireye haya pesa ya wazee wa mta dinanyitaka ne pesa ni pesa cia athuri aria amatura kana ni andu aria kuru tondu aria athuri aria metagwo village elders nyumba kumi na ni turatwalithia motion iyo kuria bunge twinayo kuria bunge o uria as chief warihagwo na assistant chief na niyo manyitanagirira na assistant chief na chiefs ona oni mabataire gukorwo makiheo kanyamu kanini na niyo turatindika no angikorwo ni mbeca ici ici here na with this type siakuru siakuru ni ciukaga each and every month na ginyona mwaka uyu no to provide ile budget haya kugeta waze wa mita ona niyo nenda tukanirwo na kugeta waze wa mita na nikyo dashoke ile ciere kugate ciaria akuru mbeca icio no turageria gũcitindĩka nĩgetha tũtigĩrĩre arĩa maheagwo ngirigĩrĩrĩ ciaheo no angĩkorwo nĩ cia athuri a matũra nĩ tũratindĩka nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũmenya wa mbere nĩ makinũrĩrĩkĩte atĩ andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega na rĩrĩa mũndũ aruta wĩra mwega rĩ nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo kinua mũgongo tũkamanyitĩrĩra nĩgetha onao magĩage na motivation ya gũkorwo makĩruta wĩra ndagĩka ĩmwe tu ũkiugaga ũhoro wee nĩ gũcokio wacokirio nĩ andũ akĩeni na nowe tu mheshimiwa Kanini Kega gawashokire Mount Kenya ugwiciria magucokirie niki na ugi uhoro andu akieni majokirie ti atene ndarikiti kuruta wira no ni monire hahe na mwihoko atene tuku kuruta tukiruta wira na for sure hari atu ari ho 2017 ti hoturi tondu kamau tungiaria cia kieni tukwaria nginya hwaini tondu gutire mundu ungiruga makieni akwire either hakaitura ini riake hatire mundu urakabarabara hatire mundu uraka either ka project kama ai hatire mundu urachuria thitima hatire mundu either thoko ikuhiririe itura riu kana farafara yarami irako maundu macio ni twikite na tutirarikia kama u tondu ona room ndi akiru na muthenya umwe ni tugukorwo tukinyitirira no ningi ni tukwenda tudirikanie gikuyu atiriri nigetha tukorwo na president mwai wake bakire ni gukorwo constituency yothaya ni amunyitirire makiria ma miaka 40 ginya gikagia mirita akiheo gitigia president ari othe riu mara loira gitigia president in 2022 achi othe gutire mundu utahetwo gwake constituency gukorwo ena miaka makiria ya 20 uthi na iguru na hau niho andu magrowaga leaders no mahetia magwito gikuyu kama una ni tukora tucokere twikagira tukirutaga na tugachoka tukanegena tukauga atiriri gwito tutire na James Orengo tariu kurathio kwina committee itagwo ya JLAC irira chitira BBI ungirora timu ya mwena witu mundu uria ula tutongoria na ni muthuri tuhete gitiyo ni muheshimiwa muturi wa kigano na ni seasoned politician no akore tu bunge miaka 5 no ungirora mwena uyu ungi James Orengo ena makiria ma miaka 20 ugwo no gwo tugikira tukiririkanagia ikuyu atiriri angikorwo ni tukwenda gukorwo na tongoria mahinda maguka leke ona ithwe tukorwo tugitumberia atu tugitumberia atongoria aitu tondu kwiragwo ireragira lukuine ikaya gwikatia kuigana ugwo no gwo tukubatara tunyitirire andu aitu nigetha ona mugathe uhuru muigai wa Kenya tehera ri tutikana korwo ati ni tugakorwo tuli na vacuum ati ni tugatigwo oku wero ini ni tugakorwo twina andu mena meri na andu makurire wira ini ki tondu dukana irire kala gitake unyo ndagyo mwashimi wake uri akiuda kuria ireta jira gucokeria ngatho ni undu wa kunjora thimu na gwitikira guka Inoro TV roshina asante sana ndagyo muno na hari akwa undu ni gwa fatire guthie mathiko kundu weta wa drasha hari mathiko tu guthia marahaba na ni ndatuma pastor Karumi nigetha athie handu
rũgamĩrire kũu kũndũ gwĩtagwo Edrasha, na nĩ andũ tũkoretwo tũnyitanĩrire namo, nĩ mũndũ warĩ wa kanitha mũno, mũtumia wa kanitha mũno, na ngĩmere pole on behalf ya andũ aingĩ mũno arĩa tũkoretwo tũtete bũrũri. Thengiũ mũno. Kĩũria kĩu kĩa andũ akũrũ ti Wanjikũ wa andũ akũrũ ũkũrĩtie, no nĩ mũndũ ũretwo Wanjikũ. Wanjikũ wa andũ akũrũ ndũgakiuge atĩ nĩwe wori aca. Thengiũ. Reke ndereti tũmĩkinye hau, nĩ ndageria kũria ciũria ta ũrĩa mũcitũmĩte na njĩra ya SMS 22488 kũringana na harĩa Ngai ahotithia. Ndagĩtarĩ Nyathio Kibe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji ithaa rĩrĩ rĩa gũtiriha tabarĩra ĩno oro rũcinĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na njaragia ndeto nduĩire.